Meharĩria-inĩ ma arutwo a gĩthomo gĩa CBE kũingĩra gĩkĩro gĩa senior kwambĩrĩria mwaka twerekeire wa 2026, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrekereirie mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ thukuru cia senior. Kũringana na mĩtaratara ĩno, thukuru ciothe ibatiĩ kũheana mathomo ma mĩerekera kana pathways itanyihĩire 2 kũringana na indo iria marĩ nacio na mĩako yao. Mĩerekera ĩrĩa arutwo mabatiĩ gũcagũra nĩ ũrĩa wa STEM, ũrĩa ũragiritania mathomo ma science, ũkinyanĩria wa kĩrĩu na mathabu, mwerekera wa social sciences na ũrĩa wa art na science ya mathako. Oro mũrutwo abatiĩ gũthoma mathomo 7 mana marĩa o mũhaka mũrutwo wothe athome, marĩa nĩ Gĩthũngũ, Gĩthweri, mathabu na ũtungata wa mũingĩ. Mathabu magayanĩtio maita 2, marĩa marikĩru, marĩa nĩ ma arutwo arĩa megũthura mwerekera wa STEM, na macio mangĩ matarĩ marikĩru kana essential mathematics ma mĩerekera ya social sciences na art na mathako. Mũrutwo ũtarĩ mwerekera-inĩ wa STEM no acagũre gwĩka mathabu maya mariku, no no nginya maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩake gĩa KJSEA monanie arĩ na ũhoti. Igũrũ rĩa mathomo maya 4 ma o mũhaka, mũrutwo nĩ abatiĩ gũcagũra mathomo mangĩ 3 nĩguo ahingie mathomo 7. Maya 3 no makorwo mothe marĩ ma mwerekera wake, kana athure 2 kuma mwerekera-inĩ wake na 1 kuma mwerekera-inĩ ngũrani. Mũrutwo abatiĩ gũthoma lesoni 8 harĩ mũthenya iria nĩ cia mathomo maya 7, na akorwo na lesoni 3 cia mathomo ma PE o kiumia, 2 cia mathomo ma ICT o kiumia, na mathomo mothe matukanĩrwo oro kiumia. Mũrutwo abatiĩ gũkorwo athomete lesoni 40. Lesoni ibatiĩ kwambĩrĩria thaa 2:20 rũcinĩ nginyagia thaa 9:20 hwaĩ-inĩ, oro ĩmwe ĩrĩ ya ndagĩka 40. Arutwo aya marĩ ngirĩndi ya 10 na 11 nĩ maregeragio thĩinĩ wa thukuru na njĩra itiganĩte, no kĩgeranio kĩa mũthia gĩa kũrĩkia gĩthomo gĩa senior magaikĩrĩra magĩtiriha ngirĩndi ya 12 na maheo certificate ya Kenya Certificate of Basic Education kana KCBE. Kũringana na mĩtaratara ĩno ya Ministry ya Gĩthomo, marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia gũkomwo kwa ihinda rĩrĩ megũikara marĩ ciringi 53,554 oro mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.